Kũringana na ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa PCEA Kikuyu, maramũkĩrire andũ 52 arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũrĩa ũrahuanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira itũra-inĩ rĩa ĩka 5 Mũgũga, na hamwe nao nĩ arutwo 31 a cukuru wa sekondarĩ wa Twilight Kayole Nairobi arĩa maraumaga thabarĩ ya gĩthomo Naivasha. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them. 2 are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had 4 patients in the Nissan. In the Rolly, we had 3 patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, arauga gũkinyĩria rĩu nĩ andũ 4 marĩ thibitarĩ marĩ na nguraro njũru, no angĩ nĩ marigitĩtwo na kũinũka. Nidhamu ya madereva kidogo iko na shida. That's why uchunguzi ambao tumeanzisha hivi sasa tutachukulia hatua kali hawa madereva wawili endapo watapatikana na hatia ya kusababisha ajali hizo mbili. Mutino uyu urakuruhanirie ngari 20 riria ndereba wa rori ya turera araremirwo ni kweherera ngari nyinyi iria ireyunagira haria hatabatie na kumigutha kuma thutha na gucungirira ngari ingi kihiri kurumania na imwe kugwa mutaro igithema ugwati makiria. Ndaigua tu ngari yukite ihuritwo na ĩno North Rift yoka yumbukitwo nayo yani mwena uria wa ndereba nie ndaikio yahutio nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩno ĩ haha thutha yahutĩrio haha ũguo no gũtirĩ mũndũ waumia thĩinĩ wa ngari ĩno nyuma nayo. Mita nini thutha nake ndereba wa turera ĩngĩ arageragia kweherera mũtino ũyũ na gũcũngĩrĩra ngari ingĩ kũgũthana, na haha niho erĩ arĩa marakuire marageragia kwaga kũgũtha turera ĩno no maragũthwo nĩ ngari ingĩ. Tulikuwa tumetoka Kimende saa chache tu kupita pale Kamandura, tukapita trela mbili, mimi nika overtake trela, ku overtake trela nikasikia harufu ya ni kama kuna gari ime lose brake. Kufika hapa kidogo tu nikaona mataa ya trela karibu na side mirror yangu, nika sense danger. Sasa hiyo trela ndio imegonga gari zote, ikatugonga kuanzia pande ile ikaturusha pande hii. Hata mimi nilikuwa nangojea hizi magari zingine zote tutulalie. Aikari marenda waki wa barabara ĩno ũrĩkio nĩguo kũgĩe na handũ ha ngari kwĩyunĩra na kũingĩra, no makahoya harĩa hatigĩirwo ngari ici kwĩgarũrĩra kũhingwo kwa ihinda kuona nĩho haracũngĩrĩra mĩtino ĩno kũhuanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.